Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikagĩrĩria ona gũtwĩraga maũndũ marĩa ũrenda tũthome. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ Savannah Hospital kwa Dr. Wachira Mũrange, na tũrahota kũrora kana tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ azoospermia. Dr. Wachira, ngatho nĩ kũnyitwo ũgeni gũkũ Upper Hill. Thank you. Thank you mũno. It's always a pleasure welcome gũkũ Savannah Hospital. Nĩguo. Ũigue mũciĩ. Asante. Thank you. Azoospermia, Dr. Wachira Mũrange, nĩ kuga atĩa? Azu nĩ kuga hatirĩ. Azu hatirĩ. Hatirĩ azu na hatirĩ kĩndũ kĩroneka azu. Spermia nĩ sperm, koguo hatirĩ na sperms. Koguo mũthuri ta ũcio kaingĩ ũrĩa tuonaga nĩ atĩ nĩ akinyĩte kũgeria kũgĩa mwana, makageria na athuri ũrĩa tũkĩũĩ nĩ twĩkagĩrĩra, tũkauga niĩ ndirĩ na thĩna, mũtumia agagĩthimwo, agathimwo maũndũ mothe, akerwo ndarĩ na ũndũ, no athiĩ gũthimwo rĩ, akoneka ndarĩ na kĩndũ kĩrauma, sperms hatirĩ. Yes, ĩno tũtaga azoosperm. Mũthuri no ahote kũmenya atĩ ena azoospermia? Kaingĩ tũmamenyaga nĩ ũndũ wa kwaga gũtũma mũtumia atuĩke pregnant, kana makauga niĩ ndanagĩa na girlfriends, tũgatũra, magacoka makandiga, magathiĩ, rĩu to mũng'ania twarĩ nake ena ciana igĩrĩ na kũu, rĩu tũgacoka tũkamenya ndĩrĩ signs. Na ngurie, Dr. Wachira Mũrange, nĩ kũhota kũrekereria hinya wake wa ũndũrũme oro ta kawaida? Kawaida. Kabisa. Kabisa. Harĩ ũtiganu wa sperms na hinya wa ũmũndũrũme, macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Na sperms nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa indo nyingĩ mũno cikoragwo ciĩ kĩrĩa mũthuri arutaga rĩrĩa akinya kĩhinda-inĩ kĩu. Arutaga tũmaĩ, akaruta glucose, akaruta proteins, akaruta bacteria, akaruta sperms. Koguo sperms no gĩcunjĩ kĩmwe kĩa kĩ kĩa ma kĩa maĩ macio. Yes, koguo Kĩa release ĩno. ndangĩmenya. Ĩĩ, koguo na ũkorwo arĩ mwega mũno, na ũkorwo arĩ active, no agakorwo atarĩ na kĩ. Ona ndarĩ na thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ. Hapana. But rĩu sperms hatirĩ. Hatirĩ, nĩ ĩtagwo azoospermia. Nĩ ithimi irĩkũ mũthimaga athuri na anake nĩgetha mũmenye mũndũ nĩ azoospermic? Ũndũ wa mbere, kũrĩ athuri na causes nĩ important ngwete hau na second imwe. Please. Kũrĩ andũ metagwo undescended testis, testis ciregagĩra gũkũ nda, na tũhĩĩ tũ testis, undescended testis tũkaregera gũkũ, ika overheat ũrĩa ngari overheataga ĩgacina. Ĩyo nĩ cause ĩmwe. Mumps, ngatũ iria twaimbaga gũkũ tũrĩ kũrĩ, icio nĩ viruses na nĩ ithiaga ika destroy sperms ciono nacio. Na kũrĩ angĩ nao magĩaga mĩrimũ ta gonorrhea, mĩrimũ ta syphilis, magĩaga na maũndũ ta macio. Kũrĩ angĩ nao magĩaga mĩrimũ ta diabetes, uncontrolled diabetes. Kũrĩ angĩ nao mena lifestyle changes, smoking, a lot of alcohol, alcoholism, bad diet, acio nao magatuĩka azoospermic. Rĩu rĩrĩa tũkĩmathimaga, tũmeraga meke kĩndũ gĩtagwo seminalysis. Tũkamera matika have sex for 3 days, fourth day in the morning magoka, na moka tũgakĩmathima sperms, ũkona maĩ meho, maũndũ mothe meho, no hakinya ha number of sperms hakandĩkwo 00. Hakinya kwa assess sperms hothe nĩ 00, nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩakwo gĩa gũthimwo. Hau nĩho tũmenyagĩra. Koguo test ĩyo ĩtagwo spermiogram kana seminalysis. Ĩĩ. Nĩ hotaga kũrigitĩka ũndũ mũkũhotithia mũthuri ũyũ gũcokereria kũhota kuohithia mũtumia nda? Kũringanaga na nĩkĩ kĩra azoospermia. Angĩkorwo nĩ testis ciake ciatuĩkire destroyed, tocio twauga testis ciaregeire gũkũ, itiikũrũkire, koguo ikĩ overheat, cells cia gũthondeka sperms igĩkua ciothe, kana ũyũ agĩire mumps ya ngai icio viral, mũngai ũcio ũgĩthiĩ ũkĩ destroy testicles, kana nĩ agĩire na gonorrhea na syphilis na chlamydia, igĩthiĩ ikĩ destroy, gũkĩgĩa na mahira kũu testis-inĩ, testis ikaimba, kana torsion, ovarian torsion, kũrĩ ngo testis ĩyohanagia ũguo, yagĩa na swelling, ĩkeyohania testis. Testicular torsion. Yeah, testicular torsion, indo ta icio, na ĩngĩ ona akĩrutwo testicle. Rĩu maũndũ ta macio matihonaga. No angĩkorwo nĩ blockage, kaingĩ angĩkorwo nĩ blockage, rĩmwe nĩ tũndũ unblockaga, kana no wĩke nyamũ ĩtagwo test, ũkaruta sperms, testicular aspiration, ũkaruta sperms tondũ ciho. No angĩkorwo nĩ primary problem yacio twagweta, icio itithondekaga. Rĩu angĩciria ũhoro wa mwana, no nginya etherwo donor kana akĩ-adopt. Nĩguo he ndagĩtarĩ, anga ũcio nĩ ũhoro tũgũbatara kwarangia. Koguo nĩ wega mwanake hihi ta rĩngĩ tũngĩhota, aciari atumia, no tũtware ciana citũ kũrorwo tene. Ĩĩ, ona atumia arĩa ogĩ mangĩona maheo tũhĩĩ na maikaraga makĩroraga, makoraga ka tũbegũ tũu nĩ tũikũrũkĩte, makaigua tũ testicles kana tũkothi tũu twĩna kĩndũ ũguo. Ona kaingĩ ona ti athuri maroraga, nĩ atumia. Nĩguo tara mandehagĩra tũhĩĩ kũrĩa Savannah Hospital, kaingĩ makoragwo marĩ atumia. Hĩ, kahĩĩ gaka gakwa rĩ, ndĩrahutirie na ndiraigua kĩndũ, no ũgathiĩ ũkarora, hĩ, kumbe test ciaregeire gũkũ. Yes. Ĩĩ, na magĩũka macereirwo rĩngĩ gũtirĩ ũndũ wĩkagwo. Ĩ harĩa tuhagĩra mwana diaper kana napkins, One. then tukamahihinya. That is like the time. Aikara ũkĩhutagia. Tũkĩmũha nap ĩno. Ĩĩ. Ũkarora kana nĩ tũraimba, kana nĩ tũrakũra na the same rate, yeah. Okay. Hey, Dr. Wachira Mũrange, thank you. Gũkũ Savannah Hospital gĩthomo gĩkĩ ndaigua ndingĩtĩra na ndingĩtĩkĩra kwaga gũka nĩgetha tũhote gũthoma makĩria. Ũrathimwo sana. Ũgima mwega wa Thank you. mwĩrĩ, mũthikĩrĩria, nĩ kĩrathimo. Ũgacokagĩre Ngai ngatho. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.